na Gatonye kuma indi turiganite ningukioka kamweke gaka ndikigeithie ruriri haria hothe maratuthikiriria na ta patron wa Mbaratha nyingi cia matura tondu andu aingi makinjuragia uria Mbaratha cirathie ningwenda gukirora Mbaratha iria ciratuthikiria thaa ici to aingi ni manjandikagira twina Mbaratha njeru kuria karura ka nyungu ikoragwo haria mukaini ha Mbugua iyo ni njeru neyo ni rakorwo na andu aingi a komu nao wothe he Mbaratha ingi ya kuria gathiga itagwo ya njenga wa mukawa-ini nao ni Mbaratha ingi na hinya muno no itagwo endire mwe njenga mukawa-ini njenga ndakorwo matikorwo na uru muno na kiruko hau no riu acio a kiruko maikorwo mwena wa ikama muno na ikama ni agia macambiki maingi ni uguthie mwena wa engi haria kaguo itongorerio muthuri itagwo Barothi engi haria ruko itongorerio muthuri itagwo Kinyanya na muigai wa Gakumo na riu iria main ni ya Njomacha ya Njomacha riu thiko ici marathikinya thaa 5 cia utuku na ndegwa wa Melody ya Sirono Karen othe riu matuikite Mbaratha muno no makionye kindu mekwenda marore ni mathane marathi magacerwo muno Mbaratha ya ndege gutina kafio ndege haria Habobu itongoragio ni Kigumi na muthuri ungi witagwo Dino ni maramutindika muno tondu ndari mwaho wa Gikama ni anjirie ndikamuragiria guku to ni aremo iyo ni ramutindika muno na iri ingi ya haria Ngesa na no iracemania na ingi ya Njiriri icio ciothe ni cikinjirite na ingi ya haria Haja Wanda ya mundu witagwo Munyua makorwo na Wanyama itho hau na Nju Wanyama ni koragwo nayo ithiete wega muno ya Nyathuna na iri ingi ya Tubune no anjira kuria no matindika ndikiuga ni wiki irakire na maundu maingi tuguthi tukiroraga icio ingi gwitu muthenya wa Juma mugumo no wahire mugumo wa green na muigo no twagithire na andu a miaki wacinirwo niki tutie turamenya kiumo kia mwaki no nderirwo ni mwaki wa Jehova ya mari ho mbere mwaki wambitie na gatagati wikurukite na thi riu tukiona tondu wari gatagati-ini ka nyumba si house ya muthuri twitaga Sifu Duati ngiona riu ni ukumomokera nyumba icio tugigita andu athima moto na ni mokira na ihenya muno ni kwenda gucongeria ruhonge rwa thima moto rwa Kiambu ni mokira makihoria nju kimia thuri ni macemanirie hau na ni megukirora thina ucio hari oraima niguo tukira ka he message ya gitumagwo ni uhoro ucio ndikiuge thengi muno ria twari haha ni gucugoka mutonya igire horo wa mutumia ucio etagwo Ruce wa Mbui wa Kiruku uria wahirio ni twana tutatu mucio ucio ndathi na ngikora kwina kiha muno na mutumia ucio ndageria kinya uria tugika counseling no uria na ndambiririe ka fad thini wa Facebook na andu ni ma respond wega njokerie governor witu wa Kiambu Dr. Nyoro ni atumanire wega muno ira na turagithi ku witness senator wa Matangi nake ni ndakurie ni atumanite na ni John MP witu no akinyite mucio ucio koguo no tuge ateti a Kiambu kana aitura riu ni mamunyitireire muno na andu aitura nao makarugama nake muno akuga thiga na Ngesa na ria himataithiete guteithia muiritu ucio no twaigire kamite ya mathiko yarikia tuguikara thi tondu atigirwo atari onaki tumenye kana ni mucango tugukimwikira niguo tumurugamie ringi na ngaicokeria andu ngatho muno tondu karia ingienda kuhingura nako ni karia karahanikire Kiambu wiki ino na ndaigire mwaka aririria gakonainie pending bills ni ndari mucamanio ucio no ringiuga ni tweherie uteti thiini wa uhoro ucio tondu turaria uhoro wa pending bills kinyite 4.2 billion athuri na atumia maririre hihi tugifoco kumahe kinya Soviet muthuri akaiga ningi ngiambia kuruta wira na Kiambu county ndatwaraga ngari ndari na marori makwa riu ni njukire guku na kibikibi Kiambu ina thire wakwa mbeca na tondu ni bisofu wakwa Muturi na atirikoni wakwa Muiru na Riodini wakwa ni manjirie njaragie ma ikoragio horo wa ma no nyende kwira governor witu na speaker ino tio ya kurehe siasa tondu andu acio mbeca ni tuheagwo ni thirikari nene na mbeca ni tukwego tukiwa ni turari ha pending bills ni andu matahitwo wena Gatonye gwatarirwo andu ya makuite yani ugakorwo wi thibitari no ndungihota kuriha bill ni tondu mbeca ci county-ini mutumia akiuga ni ndaigatirwo gwakwa muthuri eciritie ndatwarire mbeca kundu kungi na cina county muthuri ayuka agitwa ni ngiambia wira tondu uhe umwe watumire andu marire muno uhetwo pension yaku yothe ugathii ukamitirira gwa county tondu ni urona ni kuonjudi namo na nyamu icio ukoragwo ciona cikoretwo gatheti-ini koguo na ti undu ati uheatwo tondu ni wi mundu aingi maigani ndonire gatheti ya tangatho ngigithigite huthira mitaratara ya procurement yothe koguo hatire handu na akonania kinya ni aheirwo certificate ya kurikia wira no miaka 3 ndari ariho muthuri ungi wikagia kura gwakwa itagwo Cage wa Mberere
weigire atahitwo nicani ciake akirwara cukari hakuhi ate maitho ona akionania kuu na mbeca ciake ciri o kuu gwa county koguo ni ihinda njega tutigaikanĩrie mĩaho kana no narehe ũteti ndeto-inĩ tondũ wega tũtikaikie ũrĩa gwathire rĩ mũcemanio ũcio wetanĩtwo nĩ park na park nĩo makoragwo mahetwo rũtha rwa kũrora mahũthĩro ma mbeca ũrĩa cihũthĩrĩtwo na thĩinĩ wa kiũria kĩmwe thĩinĩ wa auditor general kĩrĩa orĩtio nĩ pending bills koguo kĩrĩa mekĩte nĩ gwĩta andũ a matũra meragwo atĩ kwĩna pending bills moke mone kana nĩ ũhoro wa ma na hau nĩ ũteti rĩu tondũ nĩ maũndũ maingĩ mekĩkĩte tondũ mũcemanio ũcio wathiĩte mathaa ta matano no ngwĩciria haha report nĩ haha mũico tondũ nĩ hakĩgĩire na mix up tondũ kamĩtĩ ya mbunge no ĩgwĩte ona tondũ nĩ ta high court no ĩgwĩte na executive ĩgĩkĩra kĩmenyithia mũthenya ũngĩ kuga andũ matigathiĩ na ĩrĩa nĩ mbunge ĩtanire na ici nĩ honge igĩrĩ different na maregeragia kũrĩ kĩũria kĩorĩtio thĩinĩ wa auditor general koguo hau no hagi ũteti wonge waingĩrĩire na kĩrĩa niĩ ingiuga tondũ nĩ wega kwarĩrĩria ũhoro wa ma ithuĩ ta niĩ ndĩ mũthure na governor na speaker nĩ tũkoretwo tũkĩheo mĩcara itũ on time aya nĩ andũ maracafa na mũndũ angĩmenya ũrĩa warĩ mũcemanio ũcio tondũ warĩ so emotional Bwana Gatonye mũthuri kũrĩra na nĩ ũru ndingĩenda kũgweta mũthuri warĩrire ti ũthiaga kuga no mũthuri kũrĩra atĩ niĩ nĩ ndĩrĩra mũno nĩkĩ ndamenyire maũndũ ma county rĩu no ngwĩre thaa ici thĩinĩ wa twĩnaguo ira nĩ kwarĩ na nyamũ ciĩtagwo site visit tũkanĩrĩra barabara iria cigũthondekwo gũtirĩ contractor waigua okomwe ona ndingĩũka okomwe koguo ũrĩa gũgũthiĩ rĩ andũ a Kiambu megũtũhũra tũtiramarutĩra wĩra na bara nĩ tugire cithondekwo na twacianĩrĩra no citireka atĩ koguo nĩ ngwenda kuga ũhoro ũcio na tũtikawehe ũteti nĩ twagĩrĩirwo kũmenya twĩte county tũkorwo twĩna discipline ya kũrĩha andũ arĩa maturutĩra wĩra watua kũruta wĩra county mwaka ũyũ tũrĩ wa gĩthurano we ũrathikĩrĩria tafadhali waicogere andũ itũ hekenjĩre andũ ũhoro wa ma ndũngĩũka gũkorwo nĩwe waheana ũhoro ũcio wothe kĩrĩa tũgwĩka my point nĩ kuga watua kũruta wĩra county rĩhwo mbeca mbere wambe rĩhwo 70% kwaria ũhoro wa Magatonye ũndũ ũyũ nĩ ũhoro wĩna kĩeha na ũhoro wa kũmakania na ndirenda kũũtenderia tondũ to Kiambu county naguo no nĩ wega angĩkorwo kũrĩ andũ mangĩteithia ta kamĩtĩ ĩyo ĩtagwo park angĩkorwo mũndũ gwĩtwo ende no mũnyitane ta mbunge ya county mũteithie andũ acio nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tondũ ithuothe twathiĩ na mbere na kũrĩra o mũthenya Gatonye tũtikona kĩhonia na amwe moire rũni merĩtwo thutha wa mĩeri 3 rĩu woire rũni rwĩna interest ya iga igũrũ tondũ nĩ ũrona nĩ ũgũcokerio mbeca icio na koguo kwĩna thĩna na nĩ wega kuga kwĩna thĩna ngeithie mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ ngĩcokia ngatho kũrĩ timu ya Arahũka nĩ gũtũhe mweke ũyũ na ngicokeria Ngai ngatho nĩ mweke ũyũ njoke njuge ndaririkanio kwĩ mũkawa wĩtagwo Jovin Hotel gwaku kũrĩa Ngece na kwĩnengeretwo Mbaratha mwaki he mũndũ wa njĩra nĩ Jovin Hotel Ngeca kwĩna Mbaratha hau o ĩrathiĩ na mbere na Mbaratha na nĩ wega kũigua maũndũ ta maya mũthenya wa ira nĩ ndĩrarĩ kangĩ makũndũ gwĩtagwo Njũmbĩ na nĩ ndĩrakenire mũno kũigua kwĩna Mbaratha mwena ũcio na koguo ũndũ ũyũ tũrutaga kana ũteti ũrĩa tũkoragwo na haha kana analyze maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ to ũguo na mũndũ gũthiĩ ũgakora atĩ nĩ mũthikagĩrĩrio nĩ ũndũ mwega Gatonye njugie Gatonye ũhoro ũrĩa ũronekire bũrũri wa Uganda mũthenya wa ira bearing in mind that last week mũtongoria wa bũrũri nĩ arutĩte statement ĩgiĩ Kenya gũkorwo yarati igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya megwĩtwo ma wĩkinaĩ kana ma itoi cia iria ciĩtuthũraga na bomu no ona angĩkorwo kũronekana Uganda tarĩ o andũ a kũu a ũregani mareka maũndũ macio ũkũigua kwa neighbor kwĩna ũndũ no mwaka tũikare twĩhũgĩte na mũthenya wa ira nĩ ngiuma Mũrang'a rĩu ngĩũka na gũkũ guo nĩndakorire handũ haigĩtwo nyambo nĩ borithi rĩu ũgakora nĩ marakĩmũrora no mĩrorere yao ti ya ũtera tondũ maragĩkũrora no marĩ koguo ona mũgĩtũrũraga kana tũrĩ itoi no wega mũgĩkorwo na tũmacini tũronania nĩ ũtoi mũrahũrana naguo ũndũ ũcio ũngĩ rĩu akĩeha na nĩguo ũreyũria kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno Gatonye nĩ kwĩyũria tondũ gwakinya kwĩna ũhoro ũcio twerwo nĩ president last week ũhoro wĩgiĩ itoi twacoka twerwo tuona na maitho Uganda kwahanĩka ũguo tucoke ningĩ tũigue acio atatũ kũrĩa kamĩtĩ nĩ mathiĩ na nĩ ũraririkana he ũngĩ ũreta nĩ Bwire
Uyu wareketio. Uyu warekino na tutiwe bado kuri ari. Riu wona kaundu kau ukona kakwina ka ishado gatarariki uria kwagiriire. Koguo nie ni ingihoya matiang'inda tuguithagia mena Karanja wa Kibico na ari angi na Mutiabai ni meke uria kwagiriire niguo Kenya makorwo na confidence that we are safe and secure, tondu horo uyu wotoi wana tutwara hathara na niguo tumaga ukiingira handu ukiigwe kanyamu karagikorora niko gatumire tukorwo tuhana uguo, na ni nyonete thirikari ya Kenya ni tacukitie makinya ma kuhurana na utoi. No rekei tukorwo twina confidence ati manyitwo we are safe. All right. Tugioka riu tuingire thiini wa Mbaratha wega nigetha twariririe maundu maria metha iguru, no nyambe nguhende tuno ya Super 5 ni cokete ni thiite na mbere na gutua andu ahotani mekaga draw thutha wa ndagika 10 na andu magaikorwo mathondekete mbeca guku gwa Super 5. Wacagura namba icio ithano ciaku cia munyaka thutha wa ndagika 10 wahota we gukorwo muhotani wa nginya ciringi 200,000 hingo ciothe wathaka Super 5 wina miekena ya kwihotanira namba ithano cingihana ukahurirwo maita 10,000. Ungihanania namba 4 ukahurirwo maita 200,000. Wahanania namba 3 ukahurirwo maita 10,000 na wahanania namba 2 ukahurirwo hakuhi maita 4. Ningi hingi ciothe hingo ciothe wathaka Super 5 we ni uraheo mweke umwe wa jackpot watha ukorwo muhotani wa nginyagia ciringi 300,000 muthenya wa Sunday. Kwina muhotani ungi wa ciringi 100,000 na ahotani angi kiheri. Guthaka Super 5 ni raithi namba icio ithano ciaku cia munyaka wacicagura we ugucoka uthi haria ha M-Pesa wikira 29955 wathi hau ikira namba icio ithano ciaku cia munyaka rumania na kiugo kameme uthaka na ciringi 20 nginyagia ciringi 1,000 weterere kuona uria guguikara thutha ndagika 10 weka draw wata ukorwo wi muhotani namba ciaku ikiringana. All right, reka tucoke thiini wa Mbaratha na tukwambiriria na ndeto ya nyinyi wa mutongoria wa bururi. Deputy President gatheti ya People Daily ni quality orocio wega ne kuiga miario ya Ruto ni irarakite ne karakaria atongoria gicigo kia Mount Kenya. Amwe ndiraiguire makiuga eno ni miario ironania ndahete gitio gicigo gia Mount Kenya. Gukathi nambe na kuoneka Ruto no athiete nambe na gukerereria thariko ona koneka kahihindi arakinyira hana tari guthirikia president aroigaga gutio ndungijika kana utadu akiga ndungibuta wira. I mean maundu macio mothe meho na andu makaringithania maundu maya na kaundu ningirika kugweta ni oigite gutiri mundu bati gukorwo akigira Mount Kenya atagereire hari nie na kuri andu angi mara interpret ndeto makoiga Deputy President ni ahuthitie akanyarara na akagira gitio atongoria na muno ona akiagira atongoria tondu atongoria mathugitwo ni andu agaiko ni atabrukitie ona kinyarano giki kuri andu agicigo kia Mount Kenya. Dioi okuga ati gicigo giki no kire rahoya kura na tuguka kuri we Mheshimiwa Edi. Thengi muno. Ndona ndeto okinainia mutwe viongo na turetekania nayo. Thengi muno. Na ni sorry muno andu agacura ndari ku Saturday na maji ati ndinanyita ndinaiga horo wao. Na Bishop muno okino ndirakuna wira okabete. Inyuothe mutukire hamwe. Horo uyu one ndi uthomire People Daily. Na gwiciria ndikora ku andu me desperate ni kuona muthuri ogwitwo Deputy President uria yukitio. Tondu ino no njuge ni andu marona riu matire no ndungi wa kuga tondu ngiro ataru ni nguga ma ni nguona makiuga ati manyururitio ngemakarumwo na ange makaiga ati kinya ati seneta witu Kang'ata ati ni milioni ni agirwo gitio rireruo mbeca ni nyinyi no gwetetwo nginya maundu Kuria no riu kindu kirangenia ri ndu ona Moses Kuria ndai complainite we akaiga mena otiganu na Deputy President ati andu yite ni ahiteirio ona mutonya ni agutwira tondu ucio ni party leader wake atire handu igite ati ni ahiteirio ni Deputy President ni andu maraigua ruhuha riu ni rukire na wave no kira kirangenia uri uragia ni chairman wa magavana Mount Kenya bwana Kimemia na kira kingenagia na gavana ucio ni atwirire riria ari kuria thiini wa State House ni mari na mubango wa kuhaka former prime minister giko na ni makiuga former prime minister dai na thina ni o mathire makimuthukiria ritwa makimwita akimundu na maundu mangi meke ni ya confessire na wega ucio ni urangenirie horo ucio ikuga atiriri ithuĩ nĩ ithuĩ twekire campaign njũru ya gũkũhũra tondũ former prime minister nĩguo mũndũ witũ president agĩe ngumo ndarĩ na gathĩna nĩ akonfirmire ũguo rĩu rĩ na angĩkorwo nĩ ũkĩrĩ ũgĩkoragwo master wa ũguo rĩ ũguo no ũrĩa areka kuga atĩ deputy president nĩ mũũru rĩ nĩ kaũndũ akĩmenyerete na tũrakĩmenya
aria makiaririo na by the way tari uhoro ucio wa Miru mundu uraririe ni Rigathi agakiuria andu aitu atiriri mukwenda kiraitu akarehe deputy president kana akarehe Raila andu akuma mwera atiriri ithuĩ tũngienda arehe deputy president koguo hau hatire handu so we kona maundu maya ni kuigirirwo deputy president aigirwo hatire kauru nako atiriri niĩ kĩrĩa kĩngenagia na magathĩti na mothe nĩ makiandĩkaga ari kandu meta na maiga bũrũri gũtigĩrwo ici arĩa angĩ makiu maundu marĩa mothe makĩripotagwo ri karĩrĩa mu deputy president atakwo ri gũtiandĩkagwo na no mundu wothe nĩ twagĩrĩirwo rĩu twĩrane gĩtĩo no kĩrĩa kĩna bata rĩ ithuĩ mwena witũ wa Hustler team mau mothe mekwario magathĩti-inĩ tũtirĩ na namo nĩ mandĩke tiguo nĩ cia kuoha nyama ithuĩ muoroto witũ nĩ ũrĩa tũgũka tuwe bũrũri tũteithie maũndũ marĩa twambĩrĩirie twĩ Jubilee rĩrĩa yarĩ Jubilee original ĩtanoka ageni tondũ ona nĩ akiugire ũguo guoka ageni guo kwagĩire thĩna na deputy president kuga aiga atĩ president amũingate aiga kwĩna mũcemanio wa Jubilee ũbangĩtwo wa kũingata andũ nĩ kũingata nĩ tũkinya rĩu andũ nĩ manogire kũingatanwo koguo rĩ ona harĩa tũthiĩte rĩu tũthiĩte gĩthurano koguo no ngwĩra andũ aitũ arĩa metĩkanĩtie na Hustler team ithuĩ ona twerwo ũrĩa gũkwĩrwo tũrĩ ona kĩoneki gitũ kĩrĩa twamwĩrĩire 2013 na nĩ twĩkĩte na nĩ gwĩkĩtwo no to tũtirĩkĩtie na wĩra ndũthiraga ona America magĩire president wa 46 to wĩra ndũthiraga rĩu ithuĩ mawĩra marĩa twamwĩrĩire mau nĩmo tũramwĩra mũtũhe kahinda nĩguo tũgoka kũrĩkia no nĩ mũkĩũĩ siasa citigĩkoragwo atĩ ũndũ wa straight forward no gũkorwo gũtũmwo andũ tũgakĩrwo atĩ kũrarumanwo kana kĩ na rĩu angĩkorwo mũndũ ta Kang'ata ndarĩ na thĩna toko nĩ ahumĩrĩtirwo ndangĩragĩthire hĩndĩ ĩno marathire Mũrang'a ũguo kũrahĩtuĩka kũgacarĩrio mahĩtia ndũĩ hiti ikienda kuria ri ngi yuga iranunga mburi ndio kana ro amenya uguo hiti ikienda kuria bwana wayo yuga be kuga ati bwana wakununga mburi rikio ndaka atia uguo gutikiaga maundu mau ciaca-ini ketwigwe mweshimwa mutonya maundu ni megũthi magikirehaga mweshimwa nikireiga thengi muno mundu witwo Wachira kuria Kieni aranjira ethini wa Mbaratha na no ageithio ni mundu witagwo Wachira wa Kiambuthi aranjira aratũthikĩrĩria from Washington State USA na nĩ wega gũkĩmenya ona arĩa me diaspora no marafuata Mbaratha uhoro uyu wa deputy president gukorwo agithie kuria mwena wa Miru ni turaũbuatire muno na turakigwa maundu maria mothe marakiaririo mwena ucio no magegania ni ati riu kwina andu riu thaa ici ni ritete nguo na andu ni magayukanite na makamenya mundu mwena uria agirwo ni gukorwo agifuata ndinakuwa mieri iyo no ritoria hihi ndinyonire yandikwo nayo tondu wa mbere mundu gwitwo Kiraitu Murungi already ni onanitie presidential candidate wake of choice uria angienda gukorwo agifuata na akoya ikinya ria gutwara nginya mundu gwitwo Raila Odinga thini wa gicigo kiu kia Miru mundu gwitwo governor James Nyoro ni ete ikinya na akatigirira ni arathiuruka thini wa county ya Kiambu na mundu gwitwo Raila Odinga ti thiri tondu maundu maya mothe maragikwo king'ang'a-ini na koguo ndingireciриrie mundu gwitwo ona ndingiretereire mundu gwitwo William Ruto athie kuu ni gukorwo akiaria maundu mega matongoria cio tondu nake ena kiama giake nena andu ake na no akorwo akienda hihi andu ake makorwo makiyukia iturwa nyingi o toria kungihotekeka na kiama giake na koguo kuona undu ucio gikika ti undu ndironire hihi wi munene kwa gukorwo kiheo headlines na njira yo raheirwo naguo no wega gukiuga ati miario no wega andu riu mamenye kunira kanua ngo tondu hindi iria andu maguthiru manjie miario riu ikuhana ta irathi magicokanagĩria iyo niyo yacungũire haro ya 2007 2008 kaundu kanjagia na kaundu kanini muno ngoka ngaikiria Gatonye kiugo Gatonye agacokeria gikama gacokeria mweshimiwa Edi uguo kiundu karari kaundu kanini gagathegeo gagatuika kiundu kinene ugakora riu andu riu ona to guikaniria ciugo riu ni marehitanira na ni manjia riu kuhura na ngudi ni manjia kuyanira mabanga na maundu ta macio na koguo no wega tuge kuma haha thi tondu ona weheretie miario ya deputy president kana ona ya Raila Odinga tondu ona ya meiguru ni nyonaga at least ni mathimaga ciugo aya mafuataga nio makoragwo mari oru riria uraigua mundu ni athie na attack a whole community na umenye kaundu tagaka ni ukuririkana hindi ya Kalonzo Musyoka hindi erire andu ati kirima riu ni gigukoma kana akigweta hindi kwa I think 2007 kana 2013 hau uguo yari 2013 kiuga kirima ni gigukoma agicoka ningi ngadio no andikire Facebook akimwira your last name betrays you kuri oretio ni mwandiki wa mohoro ni journalist yari press conference
uguo tu ni waiganite mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na mwaho wake wothe ukorwo gite kura gicigo-ini giki giothe na koguo no wega andu makorwo makimenya gucunga ciugo tondu kahinda-ini gaka especially thiini wa gicigo giki kia Mount Kenya turekora ati ni kahinda ka mbere he miaka 30 tutari na presidential candidate na gugakorwo na andu aingi muno makiria me undecided kiugo kimwe tu no gitume andu maswing mwena uyu ungi ugiciria ni gutetera uratetera presidential candidate waku kana ugiciria ni gutetera uratetera mwaho waku okore riu kaundu kau kamwe ni gatwara andu mwena uyu ungi nironire Junet akiaria hindi no ingi akiaria kaundu oguo miario ya siasa na tari itheru akaiga ni tugakorwo kure State House mugatuika ageni kaundu kau gagakoyo na ka blow out of proportion gagatuika na gagakuo no ritu na koguo ni wega andu magerie mathime ciugo muno kahinda-ini gaka tondu wahota kuga kiugo gikorwo yes ti hate speech no politically gakuo no ritu muno na gakuo ni ruriri rugima ukore andu nginya mareciritie kana maratanyite gukuikiria candidate waku kura ni makuo ko ni kaundu kangi hihi kana manja ku misinterpret mierio yaku tareke ngori ki director tondu hihi we no hote gukorwo kiaria kuringana na kiama kianyu kiki mutongoria ni Moses Kuria ndironire ndumiriri rautitwo ni caucus ya atongoria kuma gicigo-ini kia Mount Kenya makiuga amwe aria matakuitwo no ritu ria wagiriire na amwe aria monetio contempt ni matharau ni Moses Kuria so from where you sit no ge Moses Kuria nonetio matharau mwaho-ini ucio wa deputy president well kwa kahinda gako menyere mundu gwitwo Moses Kuria ona ndari thiini wa bururi na turio thiini wa mwaho wa Hustler ni mutiritetwo wega na thina witu na kiama kia UDA kana na deputy president tu no haha tu aroka akauga arenda ciama ciothe cingire thiini wa UDA na no ho differences itu cire na ni differences ya gisiasa ni mutiritetwo wega simply well ithu ni tura support deputy president na tutire na differences icio ne koguo ni mutiritetwo wega kiria tutekite no gwitikira tutaretikira kuingira thiini wa kiama kia UDA fully no atire handa turi ni mutiritetwo wega oguo kurerwo ati ni muonetio tumatharau twiho oguo so nikio ndiroria kiuria aja very direct well kiama gitu gia chama cha kazi gitire kiro maja wa Hustler na gitire kira na tutire turaiga tukiganirire mwisawa twi hau tukinyite so mwisawa twi sawa muno thiini wa Hustler eyo ni wanjira kwethaga mesawa Gatonye chama cha kazi kwa Moses Kuria de confirm iteke Hustler team na rĩu ngoragia kana mesawa na kiama gia Moses Kuria nigekuyo kamwe kigikahota kuingiria MC na governor na eke hau hagakinya kira kiratumakia ri aria maraiga gwitu kwina matharau ri kwa aja timu ri aria maratumakia no ndu no woria mutonya kira njire tondu kwandikite kathi wewe Moses Kuria mheshimiwa ni tukire hamwe nake no wikamenikire kwe Hustler team ni kiama kiriku kiu twi chama cha kazi twi na kio thiini wa Hustler team ni uda wewe uda mheshimiwa wewe ithuiri ya makiari aria mari horo wa ndeto citu cia chama cha kazi na uda itu ri batie gwitu sawa gweke kama mheshimiwa Gatonye reke njuge atiriri muthenya wa umuthi ni ndiramakio ni Mbaratha na kwi hindi kinyaga andu makaria ta ruriri na ihinda riri nirio twagirirwo ni kwaria ta ruriri gutekumakania kana ora support Raila Mudavadi Ruto kana ora support Kalonzo ona kana wi wa Mwangi wa Iria kana Justin Muturi ndiraiga uguo ni tondu waki gwakinya ni handu muratakwo ta ruriri kana ta Mount Kenya ni mwagirirwo ni gukorwo mugi protect muri aika tariu gutire territory gutire mundu ungithie territory itagwo ya guku gwitagwo Rift Valley guthie kwaria uru ciegie Ruto tondu ni moi kuu ni kwa Ruto kana ni moi uria mundu ageirwo ni kuingira kuu hindi iria Ruto arari Nyanza araragio horo wa ciama icio cia kuu kunyitana na kindu gitagwo UDA mathondeke thirikari oka Mount Kenya ri ndangiari horo wa ciama cia chama cha kazi kana arie TSP kana naki Kenya uria manginyitana mathondeke thirikari tondu ndarenda atongoria cio makorwo na say thiini wa thirikari ingiuka na nikio hakinyaga handu mukaria ta ruriri ta wiyuria atiriri korokira itu ni mundu uria taga kuringana na uria kurathie ri mundu uyariria nyamu yake ri tumitaga stopover yake ri iguru rimwigie iungikora ya gatatu bangiirwo kugie na chaos tondu uyu ni ndirawita ucogothi woka gwakwa county tondu rimwe ni wega kuga ni gwakwa
nĩ gwakwa county wanjĩrĩria kũnjikiria mahiga wĩngĩti-inĩ gwakwa no mahiga ũraikia ingĩra Washman kana hingũrĩre ngui ciakwa cianjĩrie gũkwataka ũngĩrũmwo ngiuga nĩkĩ ũngĩrũmwo ndũngĩka tondũ ni woka gũcogotha koguo ũyũ ndĩrawĩta ũcogothi na ũgacoka ũgakua andũ angĩ maroka kuongerera cumbĩ igũrũ wa kĩronda gĩkĩ tondũ nĩ ũramenya aya moka tarĩu ũguo mheshimiwa Edi arauga atĩ nĩ Rigathĩ ũraugire nĩ Ng'ani ũraugire arabu akiuga rĩ na ũrarĩ ho rĩ we ũrekire atĩa na tũtige kuga nĩ Ng'ani angĩkorwo haha thutha waku nĩ worauga kũhĩtũkĩra ũguo tondũ hĩndĩ ciothe hĩndĩ ya campaign na mũndũ wĩtagwo Edi njĩkĩte campaign igĩrĩ cia presidential candidate ndĩ mũtaratara-inĩ wa gũthiĩ na nyamũ icio he kĩndũ mũkoragwo nakĩo ĩtagwo script ĩrĩa mũkũhũthĩra mũthenya wa Jumatatũ Gatonye rora ngathĩti yandĩkĩte atĩ deputy president arathiĩ Mount Kenya na ĩkũhũthĩra any means to destroy what was built in Raila by Raila thĩinĩ wa Mount Kenya okorwo nĩ propaganda okorwo nĩkĩ so you are going to destroy even the names of the leaders a Mount Kenya kana gũthũkia perception ya andũ thĩinĩ wa Mount Kenya ndĩrenda kuga atĩa na njĩra nguhĩ ona tũgĩkagwo maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ rekei tũtige kwĩyuma gĩtĩo ta rũrĩrĩ kana ta Mount Kenya tondũ kwĩyuma gĩtĩo nĩkĩ baba mũnini nĩ agĩũkai kana ũrĩa ũragĩtũmagwo nĩ baba nĩ ũkai rĩu ona baba ũcio ndarĩ na bata kũu ona gũtirĩ ũndũ mũngĩigua ũndũ ũngĩ ũyũ nĩ okire na auga maũndũ maingĩ nĩ ũraumagario nĩ andũ arĩa macagũrĩtwo no thĩinĩ wa Mount Kenya andũ arĩa macokaga ona rĩmwe matikinya 15% na mũingĩ ũyũ noguo ũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga ũyũ ũroka kwarĩria na warĩ o mũingĩ na kuma rĩu kinya hĩndĩ ya gĩthurano hena mĩeri ya kinya 9 na Ruto mũndũ ũgwĩtwo Raila no egũcoka Meru kana no egũka Mount Kenya ũguo nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ tondũ tũrathiĩ rĩ nĩkĩ tũrathiĩ gwaka na kũrĩa kũngĩ gũtirĩ na haro ona rĩu kũu Nyanza nĩ waiguire ciaimanire na mbeca tu gũtiarĩ na haro yarĩ kuo no gũkũ gwitũ ndũrenda mũndũ arie ona gũtirĩ na mbeca gũkũ gwitũ kĩrĩa kĩho tũka purposely tũka kũringa ng'ania tũka kũnina ng'ania ground no ngwĩre atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mehonanie nĩ njũĩ mũgĩkũyũ nĩ ũhoro aheagwo na gũtimakanagio mũhete ihinda rĩigana atĩa ta rĩu mũndũ wĩtagwo deputy president aratũrĩte Mount Kenya and even people knew ona wivu ĩrĩa ĩkuo ona tũngiuga mũthĩ ũyũ nĩwe wĩ igũrũ harĩ ona gĩcunjĩ kĩa mũndũ wĩtagwo Raila Amolo Odinga kũrĩ ona arĩa maramũbuata koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũka wĩke siasa ciaku thĩinĩ wa Mount Kenya no ũtige kĩndũ gĩtagwo character assassination atĩ woka kũnina mũndũ woka kũnina atongoria ndũrenda kũmaigua ũrenda kũruta wĩra na andũ megũkũ thĩ tondũ ndũrenda mũndũ ũgakũria kĩũria tondũ tũthire ũguo rĩ thirikari yaku ũratwĩrĩra kĩ apart from gũtwĩra nĩ ũgatũrehera mbeca rĩ thirikari yaku ũratwĩrĩra kĩ na niĩ nĩ njokagĩra maita maingĩ Gatonye ngauga ũũ na nĩ ngũcokera hĩndĩ ĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mathondekaga thirikari na mũtongoria wa bũrũri nĩ thĩ maikarire na atongoria arĩa magĩrĩire rĩu arenda gũtunĩra atongoria magũrũ nĩguo ndakanorio kĩũria o aneo kura aumagare koguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ atongoria aya no mangĩhota kũmũria kĩũria atĩrĩrĩ tondũ ũrera andũ aitũ magũikĩrie kura rĩ ithuĩ nĩkĩ twĩna kĩo thĩinĩ wa thirikari ĩgĩũka tũrarĩ mbaratha ĩno na gĩkama rĩu gĩkamarĩ na nĩ wega tondũ nĩ mũhonoku na nĩ agĩ ũhoro mwega ithuĩ tũrĩhonoku no ũmũthĩ he andũ arora twarĩ mbaratha ĩno hĩndĩ ĩrĩa mũtahi wa Kagwe minister tũhete gĩtĩo rĩ ndirarĩ kũrĩa Gĩthumo rĩ ithuĩ tũrĩ ageni ta rũrĩrĩ tũkĩrwo inyuĩ mũgokaga gũcera thirikari-inĩ ĩno tũrabomu ta rũrĩrĩ gĩkama ndokire haha kuga atĩrĩrĩ rũrĩrĩ rũrerirwo thirikari ya Raila Odinga ĩrĩa ĩgoka rĩ tũgakorwo tũrĩ ageni ndokire kuga ũguo Gatonye nĩ ũndũ wa maũndũ o hau ũrĩ nĩtwarirwo tũgakorwo tũrĩ ageni na oiga atĩrĩrĩ no nĩ ũraririkana nĩ twaugire atĩrĩrĩ mĩario ya Junet nĩ mĩario ĩtagĩrĩire Mbaratha nĩ twaiguithanirie ũguo no gĩkamarĩ ũrĩa aruta ũrĩa mũthĩ aruta ĩtũria rĩ nayo hĩndĩ ĩyo ndokire kuga atĩrĩrĩ ndiũĩ kana no tũhote kũ-debate Tony no hĩndĩ ĩyo mheshimiwa Edi rĩ nĩ twaigire ũguo mĩario ndĩagĩrĩire kwĩrwo aiga atĩrĩrĩ atĩ rũrĩrĩ twagĩrĩirwo gũka hamwe na hau rĩ na ũmenye nĩ twaigire atĩrĩrĩ Junet angĩaria matikoragwo moranĩtwo mũno na baba Raila matikoragwo moranĩtwo mũno koguo rĩ
na tutionire ngathĩti ciandĩka tũrĩ tu ageni ona horo ũcio ndwokire magathĩti-inĩ wega ndwĩkĩrirwo gacumbĩ kamĩrũ karekĩrirwo ũrĩa karekĩrirwo koguo no wega no rĩu kĩrĩa tũgũkiuga ithuĩ gĩkama no taguo mũthĩ tũrathiĩ Tharaka na tũrathiĩ kwenderia andũ rĩrĩ tondũ hakoretwo hakĩripoti o kaũndũ kanini mũtirĩra andũ amĩrwo tũraigire atĩrĩrĩ nĩ tũkarora mĩraa yao nĩ tũkarora kahũa kao nĩ tũkarora macani mau mothe thirikari-inĩ ũrĩa twamerĩire maũndũ mau mothe nĩ mararĩrĩirio no gaka ka mũico rĩ nĩko karahutia Bwana Gatonye o hanini twendi Bwana Gatonye ngũkwĩra atĩrĩrĩ maita maingĩ consumer a mohoro rĩ makoragwo magĩthoma ngathĩti na makĩrorera mohoro no niĩ ndĩ metha-inĩ ya mohoro rĩ kuma stop over ya mbere kinya ya mũico twĩnao arĩa marathiĩ ground koguo nĩ ndĩramenya baiti nyanjĩrĩirie na igana atĩa na nĩ wega kuma ũmũthĩ Gatonye angĩkorwo kwĩna ndereti tũrarehe handũ ha kwĩragwo nĩ Senator Mũtarajiwa ũraugire tiendi tũgakoragwo na audio ĩkambe gathaka ũkaigua ũyũ nĩ acokete kũhenia mũingĩ atĩ ti deputy president ũraugire na rĩu tondũ ngoragwo rũhonge-inĩ rwa mohoro na ngoretwo rũtha nĩ ndĩracokire rĩ akorwo nĩ ndĩramenya twĩna ndereti ĩrĩa mbaga gũthakwo nĩ Gatonye nĩguo ndũgakorwo ũgĩtũhenia Tambo nyitire hau hanini tu Mheshimiwa Mutonya tũgũka kũrĩ we na nĩ wakorwo watwĩra nĩ mũkoretwo mũgĩtiritwo wega mũno mwahũ-inĩ ũyũ kana ithugunĩ-inĩ rĩa Hasira gũkũ no kuo mwetirwo Tribal Party koguo agĩkorwo nĩ mũkoretwo mũgĩtiritwo wega rĩ na njĩra nguhĩ nĩ ta gwĩtĩkĩra ũretĩkĩra yes we are just as was described. Anyway, nĩ mathĩna maitũ ma nyũmba o ta marĩa me thĩinĩ wa Jubilee marĩa maratũmete NDC okay fine na maratũma marue na oka yes na hau Eddie agakenera mũno tondũ Eddie nĩ aigĩte atĩ ciama ici nĩ regional kingpins no to tribal chiefs aya marĩa yumĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ tribal chiefs Moses Kuria agĩturanĩrwo hau ciama cianyu ikerwo nĩ tribal no gwathio kũrĩa Migori gũkerwo kĩama kĩa Okoth bado nĩ kĩega nĩ gĩũke cianyu cikĩrwo nĩ tribal we ũgacoka ũkoiga nĩ mwerirwo wega sawa warila ina marũa ma Mount Kenya Jubilee caucus Jubilee nĩko kauga me kana Jubilee kana nĩ B kuna Jubilee na B eni okay Super 5 forĩngĩ ĩno nĩ ũkĩte na ĩgoka yagĩrĩte andũ no mathiĩte na mbere kũhotanĩra mbeca bari ririkana wathaka Super 5 wewe na mĩaka 5 ya kwĩhotanĩra warĩgithania namba 5 ukahũrĩrwo maita 10,000 warĩgithania namba 4 ukahũrĩrwo maita 200 warĩgithania namba 3 ukahũrĩrwo maita 10 na mũno makĩria ũgĩrĩgithania namba 2 no ũkũhũrĩrwo maita 10 ningĩ ũririkane atĩ wathaka Super 5 wewe na mweke wa kwĩhotanĩra jackpot mũthenya wa Sunday ciringi 3,300 na Super 5 ũthakaga na njĩra ya gũthiĩ harĩa ha M-Pesa paybill number 29955 account name rĩu ũgekĩra namba icio 5 ciaku cia mũnyaka ũgathaka na ciringi kuma 20 ũguo nginya ciringi 1,000 thutha ndagĩka 10 mageka draw thaa icio nĩ thaa 3 gatiga ndagĩka 8 mathaa ũkĩmenyithio nĩ nduthi ya Boxer 150 gũra nduthi ya Boxer 150 nduthi njaga ya wĩra nduthi ĩna hinya nginya wa kwambata irĩma na ndĩnyuaga mũno Boxer 150 inaokoa gũra nduthi ya Boxer 150 kuma kũrĩ dealer wa Boxer hakuhĩ nawe Bajaj Boxer made stronger to last longer. Ũririkane thoko ĩno nĩ ya haũlũ tũkũragia ũngĩthiĩ thĩ nginya gĩkĩro kĩigana atĩa na thoko ĩno ĩna indo nyingĩ mũno ndakwĩra ũhoro wa nduthi mũthemba wa TVS HLX 150 ĩno ĩ thoko-inĩ hena thimũ mũthemba wa Samsung Galaxy M31 ici nĩ iragũrwo mũthenya wa ũmũthĩ ici nĩ thimũ igĩrĩ iria okorwo nĩ thoko ya kawaida ũngĩgũra 1,110 hena ngari mũthemba wa Toyota Probox na maikia bid yaku ya kwenda kũgũra Toyota Probox ũkaheo free bid harĩa ũngĩhota kwĩgũrĩra karori mũthemba wa Toyota Dyna maya mothe marekĩka wathiĩ harĩa ha M-Pesa paybill number 77892 77892 tucoke thĩinĩ wa Mbaratha no ngwĩciria ũndũ ngwendaga gwĩka tũtanacoka thĩinĩ wa Mbaratha tũroka kũrĩ Mheshimiwa Mutonya yes he ndagĩka ĩmwe tu ĩkĩhanda mũnyuki ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Sawa Liquid Hand Wash na hamwe na mangĩ mũingĩ kũũrio ndũkahahũke thutha wa mũtĩ wa mũgumo ũrĩa wĩrĩga kũmunda mwaki na gĩthomo gĩa CBC kũhũrwo njeki
mwena wa Meru ndiwe ne ucureria muingitie kuhoka ni undu wa mugumo ucio kwa kana no tukumenya macio to ni megukoro mohoro-ini thutha ndeka ithathatu kana muru agwatĩtie thengio muno he kaundu ngwendaga kuongerera iguru wa maundu maria mundu gwitwo Kamau uragweta na muno makiria ni kuga ati siasa ni macindano na me macindano no tukorwo twi unfair muno ugiciria ati Deputy President William Ruto ni aguthie kuria Meru akore mundu witagwo Kirito Murungi utongoretie kiama actually na kiama kero arathondeka na gakiingiria thiini wa moho wa Raila Odinga na acoka gathi na ikinya ringi mbere makanyitana na Peter Munya magathiururukia mundu gwitwo Raila Odinga thiini wa gicigo kiu makigeria kumenithiriria kana makigeria gutigirira ati mundu gwitwo Deputy President William Ruto ndakuona kura thiini wa gicigo kiu tugacoka tugeterera ati Deputy President William Ruto athie ku aguthi guthathaya mundu gwitwo Kirito Murungi akiaragia ciugo njega na akiuga uria Kirito Murungi araruta wira mwega muno kuria Meru no tukorwo twi unfair muno tugikorwo tuki-expect undu tocio na me macindano ma siasa na me andu me ciama igiri o ta uria UDA na chama cha kazi kiama kiria nie ndi na kiama kiria Mheshimiwa Moses Kuria ri ona tugithie nginya thaa ici kuria Meru oyo kwina wadi etagwo Kiagu na tutitimuranite muno na nikio urona nikio ndirakwira ona twiku tutirenda guthathayo na twirwo ati tondu twi Hustler Nation twirwo karibu tondu ririkane tungikana ingiria andu tukamaingiria methini wa kiama gitu na makaingiria methini kiria tuiguithaniire no haria ha presidential candidate na koguo hindi iria riu andu aya mangikorwo matari mwena omwe ndigi expect makorwo makiaraniria ati tari kugeithania na kwira na uria mundu arutite wira mwega na mwirane mutindie wega maguthie gucindana macindano ma gisiasa Deputy President akigeria guthie kuhinga damage kana guthinga damage area arekirwo ya gisiasa hindi ria mundu gwitwo Kirito na Peter Munya na battalion yothe ya mwaho wa Raila Odinga marari ku Meru na achievements iria marakoretwo mamik nigetha angekorwo hena andu marari na tashwishi ati mundu gwitwo Kirito Murungi ni arahotete kuingiria andu thiini wa mwaho wa Raila Odinga ona mundu gwitwo William Ruto arari na rutha rwa guthie na kugeria kuonia andu aku Meru ona ithu twina hinya na twina andu aitu na kioro ni riathie marathire na Mithikali Nturi na abunge aria me thiini wa mwaho wa UDA na koguo hindi ria Deputy President arathie thiini wa thafari ta ici na akiaria na agicokeria atongoria acio maingi ona ni kumacokeria maundu hihi marakoretwo meka na ni uronire nginya hindi no Deputy President arari kuria mwena wa Nyanza ni uronire agithie kuria nginya Kondele riu ona ti ciugo cia kanua urakorire nginya riu ona okwanja marathirwo na ikinya ringi makiria ria guikaniria mahiga ona na ndigwiciria ni uri urona mwaho wa Deputy President ugikana ta urabanga maundu macio megie ngui na maundu ta macio na koguo turabangana emiario ya siasa emiario ya gucokaniria na ciugo na njira ina gitio na njira ya kumonia riu wekira itu umenye ona ni wathesa na njira eno umenye ona ni no guthese na njira eno no ririkane ona makirikia no aratigire oria na kana moria muingi wa Meru mungienda Kirito Murungi oke guku kumucerera nao either oke na mungienda oke na Raila Odinga kana mungienda oke kumwenderia William Ruto na andu othe a Meru mariga mangienda oke na William Ruto kaundu kanini tukegi uhoro ucio Mheshimiwa Araiga nduke expect Deputy President athi guthathia Kirito ucio ni uhoro wa massaging ucio ni uhoro wa ma na niguo gukiagiriire no hindi imwe ri ugithie thiini ni njuga ni kuri territories ukiingira thiini wa county area uwe mundu ni akoragwo kuo ri tiga gu provoke ungituma andu marakare no wanyita undu ucio niguo ndirarora ngaiga atiriri we ni woka wa provoke marakara mandu tondu Kirito ni ari andu ake thiini wa Meru inake Kirito angiriact o uri okuri kungithia atia tariu mundu angithie Nyanza waragi uhoro wa issues ndungithie ku attack na ni ukwirwo ni mundu witagwo gitonga giki gitu gitagwo atia giki kia muthaiga giki kirarugama na ODM murie no ajege mundu approve ukite reke njugi atiriri akiari uhoro wa uria gukoretwo gwithutha kwa ihinda iraihu ni tondu wa mundu fulani ri kugu kungi guothe ni mamuthikiriirie no ni kuramenyekana atiriri wanjiriria ku attack ng'ania ri nawe ni uku attackwo tondu wa wendo uria andu acio makoragwo naguo kana kiuteti andu acio ni makoragwo manyitithanitio na munene wao ikungikinya kwi mundu unyitithanitio na Kirito guo ri kungireact atia that is my point thiini wa undu uyu wothe in as much as ni tuguthaka politics na twarie maundu maria mangi o kuria guothe wathie
na nĩ wega mũno tondũ mũndũ wĩtagwo Eddie arũgamaga kũrĩ Agĩkũyũ a Nyathũna, koguo nĩ territory hana atĩa no wĩ presidential candidate mũndũ ambaga gũthoma mudi ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia point ĩno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wĩtagwo Raila arũgamaga 2017 nĩ athiũrũrũkire haha hetagwo Limuru agĩthiĩ Kiambu na ndahatakire mũnene aigaga niĩ ndĩ mũthoni wa tũkoretwo tũrĩ arata tondũ nĩ amenya ataki ng'ania rĩ kwahota gũkorwo na reaction koguo nĩ tweherie situation where compromise is likely gĩkama no njende kũmwĩra o kaũndũ gĩkama igatĩrĩ no gũtirigwo mbara gĩkama niĩ nderoragire Facebook live ya Raila rĩrĩa yarĩ Nyandarua na governor wako ngũciona nĩwe waririe mũico tondũ Raila nĩo ti andũ marĩrie Raila governor nginya anyitaga microphone wa Nyandarua andũ makarega by the way ona nĩri waririe nĩguo governor ariona ndaririe mũno koguo Raila rĩ nĩũĩ nĩ atĩ renda ti gũprovoke kwĩprovokagwo nĩyo yũĩ na nĩkĩroria atĩrĩ Raila Amiru mũkwenda tuke na tuke na Ruto eka tuke na deputy na prime minister ega kiyugira tondu Raila ngwire Raila rĩ kwĩrugĩka mathaa ici Raila njogi mũno Raila amenya nĩ atĩ ũrĩa ĩrenda hĩndĩ mũramenya nĩ rohĩgire aya tũkwamba gũkinya hau mathaa ithatũ nĩ ciarũgama na tũgĩcoka nĩ tũgũthiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ thĩinĩ wa Mbaratha. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kama nĩ nderwo njaririo wega nĩ ng'ang'a wa me harĩa kamũtĩ-inĩ makũrĩkĩria arĩa kĩng'ero rĩu gĩkama nĩ werwo nĩ andũ a kamũtĩ-inĩ anjarĩrie wega nĩwona o ũguo noguo gĩkama gĩkoretwo akiuga kũrĩa stronghold no igua stronghold ciaku ciraiga warĩ kũrĩa kamũtĩ-inĩ manjĩra gĩkama ndĩra ng'ang'a wa Mbugua hau nĩ manjĩrwo stronghold ciaku ciraiga warĩ anyway kambuni ya thitima ya Kenya Power nĩ kũhũthĩirie ũrĩa we ũngĩhota kũrĩha bili ya thitima.